niwa wakira wagikira wakiria njororoko ngima wakira njororoko ehera mapu-ini ya Kenya ando aitu magakiumirira ati kuma mavunge njororoko ni arigani ai njororoko ndi aragia na ndirauga uguo life itakiaragia ona mubunge wa njororoko numui yetagwo by the way ona waigua etagwo mucira iri ona guturo ari kuri andu itoi you see dari oro account ona ni moyo wake gumo na no gamukejire agidiga ikone gidiga mundu mui mutumia ni mutumia no ni mumui mumui niwe ritwa riake turari oguo tondu turari horo wa kunu gwathire na gwikira na it is daigatriri you know andu itumabe mamenya atriri riria tutekite handshake na Uhuru wa Kenyatta ri tarora mwena uri ungi uria wakorwo hiana ni mwena wa Raila ukoragwo na andu matafucagia maragia and let me tell you ni undu wa kugurumo ni andu ni mundu aragia kurikana na uria kwanyu kuhiana ni mundu ati ukieria kuria bunge ugikinya gicagi u celebrate to ni andu to ni waigwa uria makwendaga ni wa maigira uria makwendaga kuga let me tell you naguo ndirakwira ati ukaigua nginya mundu committee yake ndimenyekanaga ni ndi kuria bunge ndari wa committee ya budget na ndirenda gukwira twathia tukebanga nginya tukanyito tondu twakorwo group yari ne tukanyito nginya tugatwo kwi president tondu twambite kwira Mutava Musyimi tondu niwe wari chairman witu ati utambite gutuhetukiri ithui committee ya budget uria turenda tariu kuria gwitu thika ni ndirikana he farafara na ndiramehetukirire meted you jenga it is good riu turahirwo nafasi riu ya kuingira mashinani nigetha amenye kana ndarutite wira kandi arutite farafara itagwo Kang'oki nini ndamitumurire ya kundu gwitagwo Munyu na ngitiga onoko ndiekirire rami ngitiga kafarafara gathaka muno sade we ngidathomire ukiinuka mundu wothe twari nake ngari twathire tumicoketie garage tifara ni mugunda kuthika town hai andu amathikiririo ko ndahete farafara ya Kang'oki ni ndona fara ni actually o andu gisia ni thika niko kou Nimona wakire maboko. Asa, town ukima makongeni. Uhetukire kundu gwita Kang'oki. Na Garissa. Ni ya Garissa ri utuikire utige na Garissa utuikirie handu hetagwo Kang'oki umite kuria makongo Kang'oki ucoke ru nigetho ukinye handu hetagwo githima ugithi kundu gwita komo Munyu. I am telling you na andu acio in fact ndirarigwo ngumera atia ni no wakorwo handu na nigiti uretha ukaiguira andu acio mainuka kuutha tondu yo tifara ona ti mugunda ni kware I think that's the right word ni kware marima no gacoka kona ati why uthuragwo uthie bunge let me tell you start with those basics andu akamambire tuindo turi andu matona ati twabata basic tumaundu tunini twakumahingiria nigetha mahote guthinabe na no nginya kuria bunge ukona mathaa tio turi ati ndukona mathaa ndona mathaa ma guikara bunge wona mathaa ma guthi committee-ini icio niguo thia kuhoya ndirenda gukura ndi kuria bunge ndari wa budget na environment na ni uikarite ku niguo menya hema boa fools marahea no ngeheo boa hozi nyanya nginya umuthi o harada stigire cia toborwo stire ciekirwo macini cia kuruta mai na hindi okurora igua thina ni ho because no ituwega muingi ndenda gukura ati muingi kamenya atirire mundu gwitwa ihura tondu tuinukaga kuria most of the time tuinukaga weekend ri nigetha uhote kubanga andu ni undu wa gukorwo kuma Tuesday ni bungeri warikia bungeri tondu bunge mathaa maria mambagio ri na mathaa maria marikagio ri apart from that umaga ri ugathi ministry riu ministry riu ugatiga bunge ukamenya hatiri handu ndirokira umuthi ndirendekana bunge ugathi ministry uturaga mundu gwitwo Michael ukiritaga turi ukienda kindu ukiritaga na giti nginya minister ucio wa farafara akuhekirio renda nginya minister ucio wa mai akuhekirio renda nginya minister ucio wa sports minister tari ndambiririe thukuru itagwo and I keep on telling you Thika Girls Karibaribi nini ndambiririe cukuru ono ngithie desk cia mbere mundu gwitwo Michael desk cia mbere ndahirwo ni Equity na Bank of Africa tondu ugiakirutire ku na icio gutire handu ungiruta ngithi ngimena atiri coke iguoko tone bankaga na inyue ni personally tone bankaga na inyue muthungu wa Bank of Africa no warehire desk icio tondu gutire mbeca marire ngeheo ni andu metagwo Equity ngiambiriria cukuru ciana ndambiririe tondu andu matiendaga kindu kieru muno ri ndethagirira ciana uguo nigetha cietekere guka cukuru right now tukiambiriria na ciana 70 pioneer class ndenda gukura cukuru mtu wangu twegiri
ngiri ĩmwe ciana ndĩrenda gũkwĩra Njenga witũ meka kĩgeranio maratwara 50 university 50 no nĩ tondũ the school it is bigger than me when urahota kuoya ikinya rĩa gũthi kwaranĩria tondũ mbeca cia CDF nĩ milioni 100 na cibangĩtwo atĩrĩrĩ Michael Scott cibangĩtwo atĩrĩrĩ sports ikaheo 2%, environment 3%, nĩ kuona mbeca icio ndũngĩheana kũndũ kũngĩ, bursary 25%, miradi ugatigĩrwo icio igũtigara nĩ wanyita nĩ kuona mbeca icio nĩ nini mũno ũkorwo ũkĩhingia mabataro ma gwaku no nginya woe ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gũthiĩ ministry na nĩkĩo ndĩiga atĩrĩ mũthure andũ maramenya nĩkĩ tondũ nĩ tũiga andũ aya William Ruto kana Raila Odinga othe tia gwitũ nĩ kuonania atĩ kũrĩa rĩ minister magĩũka gwĩkĩrwo rĩ no nginya ũkorwo very forceful atĩrĩrĩ no nginya ũkaigaga atĩrĩ nĩ ndĩrenda indo cia gwitũ no ũgakorwo na Zack ũgakorwo na mũheshimiwa tũgekĩra na ũrugarĩ indo cianyu cikarekererio mũndũ gwĩtwo Waihũra na reke gĩkwĩre andũ ndagĩka ĩno rĩu ndagĩka ĩno nĩ hĩndĩ andũ kũrĩa mũndũ arasupport ng'ania na arasupport ng'ania let me tell you it is not about that no ni ndarĩ kuo na nĩ ndĩikarire nja na no ni njokete so andũ nĩ makoretwo makĩona the kind of leadership people really want tondũ mĩeri ĩno ĩtano nĩyo kũdecide mĩaka ĩtano so andũ make matua makũmũra kĩo kĩa mũndũ wendo wa mũndũ kũnyitanĩra na andũ kũnyitanĩra ngwĩre kĩndũ kĩngĩ ndĩrathire Michael Drona na even when I was ndarĩ gĩtire ndionire there is a bigger part tutamenyaga ciana ici citũ tũtindaga tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ moreire kwĩ drugs and abuse nĩ matuĩkire no nginya macokio na mũciĩ ti arũngaru na nĩ tũrenda kũmeka counseling ndĩronire atĩrĩrĩ twaingĩra hĩndĩ ciothe the state ĩngĩrega kũrutithania wĩra na the church things go wrong another ministry that I am starting my own ministry na nindire mũhunjia nĩ ya empower the clergy atungatĩri actually umuthi nĩyo Valentine's yakwa kũrĩa Thika all the drama cokanĩria handũ hamwe we go and chart the way forward ya Thika all of us nginya itheramu meku ndimetĩtio thĩ we go and talk with them na ndiramahire mũthenya ũtũ nĩ abata ndaria raizire ngithi kũrĩa nĩ abata tondũ andũ aya nĩo makoragwo na audience twice or thrice a week na andũ ati mũndũ ũkoragwo metĩte andũ magĩthi kanitha gũtirĩ mũndũ metaga nĩo metwaraga nĩ kuonania mũndũ okaga ready to listen gũthikĩrĩria ũrĩa kwĩrwo na andũ aya no nginya tũmaempower mũndũ ũgwĩtwo Njenga nĩgetha andũ aya moka magakoragwo na ũndũ mararia wa thirikari nĩ moĩ maũndũ ma thirikari nginya gũkĩra andũ arĩa matongoragia na mũgambo wa mũtungatĩri ũiguagwo mũno mũndũ ũgwĩtwo Waihũra so even that one nĩ kĩndũ ona mũndũ ũgwĩtwo Waiganjo twacoka we must nurture our clergy othe atungatĩri aitũ othe nĩgetha mahote ciana ici citũ twarĩkia gũthomithia na ciana mbeca cia bursary cigĩthiĩ university makamanyita makamathara makĩruta wĩra makamonia makamacokia na kanitha-inĩ nĩ ciao ĩkarũgama maũndũ mao makarũgama acio nĩ andũ arĩa makoragwo platform njugaga platform ĩtarĩ ndĩhe nĩ mahotaga kwarĩria andũ na ũngĩtara mũthenya wa kiumia andũ arĩa makoragwo monetwo nĩ atungatĩri kũrĩa Orojororok na message iria thiaga makoragwo me portion nene mũno ya kũhota gũkorwo message yaku ya thirikari ĩgĩkinya mũthenya ũngĩ mande ĩkorwo ihũrĩte na ndũkĩte gũkũ kwa Inoro o nĩ makorwo mahunjĩtie maũndũ macio magakinya kũrĩa mashinani na andũ othe magakorwo makĩigua they need to be part of us na even the big state thirikari ĩkahotaga kũnyitithania atungatĩri na watho-inĩ tutigetie dakika 10 chali dakika 8 tutakuwa tukile dakika 8 ateneza era bwari iria yako president muri wenana uri uguo tiga tuga ino ne forori no gugike kĩũndũ kĩngĩ twatigwoha itondo era go yari iria yakua no rakire thĩinĩ wa thirikari twatigwoha thimo ya irago ya iria yakua ri mugiko ari mugi muno tondu aragia na hitho iyo ti thimo ya kugana ni thimo ya regret it's a regret proverb ni regret muciari angikwira na inyue tondu mwanuma na mwanjagira gitio muthenya uria ngatuika ni mukamenya yagana go iria yakua uguo ni kuga atiriri kagombe kau wina kori ona ungigathura ati ugakamagana gikombe
runyondo gucagia gikombe-ini kana furaidi mundu wa gukamana furaidi ti mwega no tu aikoro ukamaga ng'ombe gakamago niguo riri kanyitwo ri wakagucia ko kana kurio ri wareke acho kari unyita nyondo muna furaidi ruati utira choka mundu uyu akuga ati nari koro yakwa ngamaga na ndo ri riu akamene no yake rire no egakua riu iria onaga kwenerea ndo ri tigoka gwake gwenda kuga atiriri ruri rwa gikuyu gitu ri haria rwatigwo ni muthamaki wa bururi ri rwatigwo na kilomita 500 cia barabara ciitagwo heritage and history roads guti mundu ngaka bara icio Moi ni agiririe ciakwo na Michuki ageririe njira iria ciothe angiahotire nginya hindi ya Kibaki cikirema barabara iria ciriritaga na wiyathi wa Kenya ciitagwo Mau roads, culture and heritage roads. Baraginyo iria ciageragwo ni Mau makiuma kuria Nyandarua makigira irio icagi-ini. Atumia aria maheaga twana curu na mitungi na ibuyu tutwarire Mau githaka tucorocoro tu na tuco twageragwo kurokira mundu umwe aroiga in honor of Mau liberation struggle. I'm going to remember them in a way better than I would have remembered them. Ngomakira bara citanitio nao muthuri wothe na mutumia wothe waruwireire Mau kuria gwitu Kangari kundu gwetirwo Kanderendu gucoka guthie Kinyona gucoka guthie Mununga rugongo ru ruothe tondu tuhutiirie githaka thiaga ngerorera kuria Mau maumaga na ni twambataga na cifo wa makomboki andu hetagwo ciongo ciandu kuria muthungu oigaga miri na ciongo cikambwo kuu cikoragwo ngona gutire mundu ungi ungirahotete gwaka Mau tereke nguri andu eri maroka ri gutire mundu waruireire wiyathi mujaruo ndaruireire wiyathi tigana Kanua are collaborator Mukalenjin no are collaborator. Kalenjins were the perfect collaborators with the white men. So at least Raila na rurire rwao ni maragia abotera na guku na andu metagwo na matiare hio nyumba itu atumia itu makiuragirwo athuri na makiuragirwo marigithathi. Problem ya single motherhood Mount Kenya is not new to us. Muthungu ni watuire atumia itu single tondu oragire athuri na kumatwara githaka na kumatwara iciciro na akimathija agicoka marigithathi maihi ciao iria ciari nene makiuragwo. Riu ri muthamaki ni atucokeirie bara icio ni undu wa gitio kau ni kaundu andu matagweta ngwenda kugwetera haha njoke njuge barabara ya Nyeri ndikwenda kwamba kugana muthamaki ni akeyaria no njuge atiriri haria twatigwo taruriri ri twatigwo handu hatari mundu ungi ungiratukuite tha agatuoya agatuigirira mbeca iria muthamaki aratwethagira cigoka Mount Kenya na tutirikitie struggle ya BBI for your information gutiri mundu ungi ngirahotete gwika uguo no kindu gia bata muno munene atutigaha he kindu atutigagitagwo dignity ni atutigira muthamaki mugikuyu no athie Ramu na ndariroragwo ta mugeni tigo nda turaroragwo tugita watu wa bara umuthi umo batha ciugo icio cietanagwo riu itiretanwo awacira witu me Kilifi magira kamikawa na magena makirima andu aitu me nginya Tana River andu aitu mathiete nginya Isabani ya Migori Siaya mikawa na nduka irahingurwo ni agikuyu riu ri he kindu kiega muno areheririe gitagwo tension na handshake mugikuyu ndararorwo ta thu you are not being looked as a etagwate na gikuyu ndararorwo ta mugeni urahituka you are also part of this country na kaundu kau ni agwetire kigaithania kiuga atiriri migunda ni yathirire Murang'a taru ni monani ingienda mugunda Murang'a wa eka 5 ona ingienda ningikona mamilioni ringibona tondu hutakire no uthamirie andu mathamie tondu migunda ni yatamangirwe githira riu kura migunda itigarite ri gikuyu gitu no kirekwo githie no kirekwo githie gigake no kirekwo githie gikahure biacara no kirekwo githie gigake nyumba ciao na maige mikawa na meke maundu maria maungi makurima ingiuga atiriri hau niho aratutige ndikwenda kwaria uhoro wa muthamaki wa bururi na kiugo gietirwo legacy ni akeyaria ngwenda kuga nie ta mugikuyu riu ndina gitio kinene muno na guoya uria tukoragwo twitigiritwo naguo ubodo gaheru mena niyo thika kwao mugikuyu angiumira handu ona tariu tuthie handu igwetwaria na njenga kuhana atia uria kuo jamba ni ukurorwo na ritho ni andu aria matari ho na mageragia kwaria gikuyu ta ithui andu eri turari uhoro wao na by the way tutukorio ka tutara support umwe wao proudly I support Raila Odinga
tutigakioneke kai turari murakienda uka uguo muraria ri mukenda u nie ningera andu kirekera tamanjugera ira na ningamera andu anini na ndimonie ciiko no turoiga atiriri ona Raila ucio zakie ngienda kana ruto ucio nyarari athike ngienda ri andu acio ti aitu andu aya no magakinya handu maringa murimo moige atiri no mumenye andu aria tukoragwo na thina nao ri ni acio marathire toka tombe tuikare ri tugaire andu aitu ona tukigurwo ni turakiririo ndasa tokai tuiguane ni ho turenda tombe tugie na riri mundu karugama oige atiriri uria gikuo kiambia gutwarithio ona wa UDA kana wa kiama kire ngurugama na kio ki Azimio ini na gutire kiama kire to Azimio by the way Azimio ni coalition which is understood by law as a party no gutire kiama gigetwo Azimio kirarugama ona kio ndera andu aitu atiriri tungitikira tumenye ati nyumba itu bata gukira maundu mothe tuthure njamba cigathie na matimu riu ti maria maikagio mango na waruthuku ni rurimi rwega na meciria na wendo wa ruriri mundu kuhota kwariria nyumba nene tige kuona nyina na cuwe na gukawe one nyumba ito ya Gikuyu aria me biacara-ini aria me macukuru aria me wakine wa maundu na aria maumite nja wa Gikuyu magathie gwetha miaramano na ni waingi muno me Isebania me kundu gwetirwo Mandera aria makoragwo kware nyumba ito ihuire kundu guothe no ukariria nyumba ito na muthingi wa wendo no karirie nyumba itu na muthingi wa ucamba no karugama bunge aririe nyumba itu na muthingi wa utongoria na muthingi wa utonga maundu mau ri ni muturenda kwaria njuga atirire ngirikia Jodi kwaria ni munini muno ni mathuritwo njenga ndiratigire wira ugitiriha ngitiriha ndikwaria ringi nikio ndenda kwaria mwisho ndiratigire wira wa minister thirikari nene ndina uge muingi muno uria githomo riu kingienda uria githiaga na kuria indo cikoragwo cia githomo maingi muno na magaita ngegweta megie kwanyu ati thukuru ici twakire na thithino na harambe no nginya tukahingura kirathi kimwe kia andu a loko na hau niho ndirakwirire tutingia kama thukuru na mbeca citu na thithino atumia makuwa mahiga na macuka ucoke uge ciguthomwo ni ageni cumari na guku ikamba na guku na andu angi maraka guthomera thukuru citu cia Thika na cia Kiambu ndiramenyire uria tungikana githomo wa keri mathako ndiramenyire uria tungikana mathako na unduire witu gucokaniriria andu aitu to ndiramutaheire riu ndiramuria atiriri kamutangikija ura kiondo giki ndirari kumumathira na kumutahira bururi wa kuraya wetagwo thirikari nene ndimutungate gicigo kinini muno gitagwo gia Kigumo constituency ndimubunge wa 11 kuma hindira Jomo Kenyatta ari mubunge wa keri wa Kigumo thie bunge ndimwaragiririe thie bunge ndimumathagire thie bunge ndimurugamagerire na makiria muno ndimuheage mwihoko kigo kiu gwetirwo ni mubunge wa Thika ati no kuhoteke ginya maundu maria matari paview ya mubunge witu ndimere atiriri ndiroka kurugama jethere mutumia wakwa maguta ena makuigana ndiroka jethe mbeca iria cirethomithagia twana twakwa nituthomaga na nituguthina mbere na guthoma ona ithino twathomire na ndiroka kugura thurwa rindi na nyinge ngurite nja wa bururi cikaigana ndoka niguo ndikanacemania na mathina maria njemanagia namo ndino ndungihota gwika ndi thiino wa bunge uguo niguo ngienda gwika na no njere kuga njenga ira nituratindire kundu gwetirwo kahumbu andu turatindire na jeshi ya nduthi ya githembe ya Kigumo ya kundu gwetirwo Kadiri na mutumia turahinguragira kanyumba mutumia ciana ciake ciarutagirwo ni ngui nyumba utondu uria ari na marima ndirakira mutumia nyumba haria Kadiri na turamehingura na pastor witagwo nyina ithe wa Oliver andu acio othe turatindanirie nao ira ona aria metagwo urumwe wa Kanyariri mwega mwana wa murimi andu acio othe turatindanirie nao ira andu aitu kuma Kangari guikuruka kahumbu muthithi Kinyona na Kigumo mutindie thayo na murime gukumia tukutane mashinani tugithie bunge ya 13 asanti tukirikia mheshimiwa tukirikia ya kugia kwa heri na njui ugicoka kuria Njororoko ngicoka kuria Njororoko ni gwenda wa mbere gukigeithia andu othe a Nyandarua o ringi na kumera matinde wega na muno makiria njire andu a Njororoko ni njui thina uria wikuo riu ciana citu ituraga bara na uniform ni kuingatwo mathukuru iria nyingi ni iria cihurite kana ciina mahu gwenda kumumiriria ndimwire tafadhali murore githomo gitu mumenye haria twaumite na haria turenda gucoka ni njokete ndi macinani ni nguka twaranirie na inyui na nigetha tumenye tucokie rui mukaro wira uria twarutaga tuthi turikie na njira ria yagirire ndimwendete muno ngai amurathime amuhe utonga na muongerere ciana amen hau ni hega kwanza uhagirite muno tugiuka Thanksgiving ya mheshimiwa Alice na ni njui mheshimiwa kuria Thika okay Kenya be wish adu the Valentine njega na Pastor Kirimi Soul Harvest tukutane afternoon ugodamwira na Reverend Kimondo Alan Kimondo auga ona ke umwikire hau tondu gutire mundu ririkanaga atungatiri Valentine mweni turasemania karibuni nyote turasemania nao tusire maundu no nginya tukamekeraga uhari wa mbere na ni ndirenda umuthi tondu ni hindi mweri 8 niguo mweri 2 na niguo
marariro mabe mainuka magathi macanani ndathi koerwo nio riu ngiambiririe kuhutia barabara wega ndina anointing ya kuigana na haria atungatiria Ngai mari kure iguru ni kuiguikanaga tukutane leo afternoon. Okay. Asante sana mchungaji. Thank you. Thank you. Asante sana Daktari Paul Kimsho. Kauga happy Valentine's Day. Say hi to your outstanding guests. I like their proficiency and understanding of their subject matter. Kadho nyingi muno. Turekeria ujaba yao. Thank you tumana mheshimiwa Zake Nadia, mheshimiwa Aris Nganga na mheshimiwa JM Moigajo. Kura ndo Nyandarua kutura miaka 10 ya bara kuma 2013. The county graded jega gwika benchmarking na bara kuma 2013 2017 mudu wothe urari thini wa bara yo mwaigwa no mukwenda guthie miaka 15 macokie jega gwika gwo thurwo kuria ri wathurwo aria urarundire makanyitana ithe magakuhurira mbunge tutura bara kamushore ayerere acio magwetwo ni ari cia hare jega hake tukumara succeed waturania Gikuyu rita ria mbere 29 years mutare na a presidential candidate mu Gikuyu strong wena kiama strong wega uguo mahota all no guthia atia tuthigithwo no turia tukana kiu mucokie ikambi hwaine tukorwo twina professor Ngugi Njoroge na Michael Njengarani kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku. Akorintho wa mbere 13 nyanya guthie kenda wendani nduthiraga morathine magathira kwaria na thiomi ng'eni ni gugathira ona ugi ni ugathira tondu urathi witu na ugi ukoragwo utari mukinyanire. Santi gatho nyingi muno mutidie thayo mongirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha tuthie imwe kwa mwe nginya studio A kuria nake Wangeci amurioki standby aturehere mohoro kuma kodo na kodo. Wangeci niwe wikuo Ndeko na gamugeithia na gamwendithiria Valentine's njega Mike. Odomo happy Valentine. Happy Valentine's Day. Kumutwara matura-ini tukora tukimenya uria maundu mahana na tukwambiriria kuria endia a cuma nguru mwena wa ithwiro ria bururi manyitanire na aruna ao kuhoya thirikari iregeria murugamo wayo wa kuhinga biacara eno kaimana. Aige marauga ati miturire yao ni thingithite ni wagi wa kuroka na ihoya inene kuri president ni atafanyia gikaro na dia a cuma ici nguru kana thirikari ikire mawatho na mitaratara ya kwagithia biacara ici. Naomba rais wetu ambaye tunampenda Uhuru Kenyatta, sisi ambao alifungia biashara tuko na shida kubwa sana. Tuko na majukumu ya kifamilia, tuko na watoto wanaenda shule, saa hizi hawezi enda shule kwa sababu school fees. Saa hizi vile tuko hapa Kakamega, mimi nimerendi nyumba, mahali pa inafanyia biashara nimerend. Mimi nimeathirika pakubwa sana, hata hii mwili mnaona si mwili yangu, watu wananijua nikiwa na mwili kubwa sana. Mimi nashangaa sana, sisi hawa wafanya biashara scrap, kazi yetu ni kama kazi nyingine tu. Ukipata hata vile president alifunga hii kazi yetu, vyuma vilivyopatikana havikupatikana kwa mtu wa scrap metals, vilipatikana kwa Kenya Power wenyewe, na hata tujaisikia mtu amepelekwa kotini. Tunaomba msamaha kwa makosa yale yalitendeka, atusamee na turudi kazi, kwa sababu watoto wanaumia shule, walimu wako hawajui kama tulifungiwa kazi, wanataka school fees, landlords wanataka rents, tunaumia na tunaumia kabisa. Akipenda atufungulie, avae viatu zetu, ingekuwa ni yeye. Tafadhali atusamee, aturudishe kazi. Na iritajira ya gukungura muthi wa wendo gikundi kia andu a wendi mwega nikiracerera aciari a ciana cia ngenge thiini wa mathibitari matiganite mwena wa Murang'a. Mundu gwitwo Victor Kinothia ni arathie na mbere na
kwaranĩria nao nĩ gũkorwo agĩtũrehera riboti ĩyo. O tũgĩthiĩ na mbere na mohoro na kwa mwena wa Kiambu, atumia a ndigwa arĩa matarĩ na thuri nĩ maratugwo na irio cia ranji nĩ mũmbunge wa Kiambu Jude Jomo. Riboti ĩyo tũgũkorwo tũkĩreherwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga ciehanda thaa 7, koguo hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ kwa ithaa rĩrĩ, no tũcemanie ciehanda thaa 7 thĩinĩ wa mohoro ma Inooro Mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, ngakũhoya ũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inooro TV. Happy Valentine's.